of those. That would be good because I'd like to show. Thukuru-inĩ wa secondary wa St.Philip Gĩkĩndũ mwena wa Mathioya nĩ kwa arutwo aya mathomo ma ũrĩmi marathomithio ciĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu. Tabarĩra ĩno na ĩrĩa ĩretwo Start Them Early ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩoĩkaine ta IATA, no ũyũ nĩ cukuru wa kana kũgunĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Tabarĩra ta ĩno nĩ njega mũno tondũ andũ aya mahota gũkũria mĩmea marĩa nini megũthiĩ na mbere na ng'aragu nĩ tũkũhũra Kenya. Tuko na shule 4 tayari, hii ndio ya 5, hii ndio mara yetu ya kwanza kuja hapa, ndio wametuambia tuje tuanze hii program hapa. Tutakuwa tunafanya kazi pamoja na 4K clubs kusaidia wanafunzi kujua kukuza mimea, wanyama, kuongeza value kwa hizo zote mbili na kujua kutumia ICT kukuza agriculture, hata kuuza. Siku hizi kuna COVID pia lazima kukue na hiyo social distancing, kwa hivyo hiyo ICT itakuwa muhimu. Kũringana na mũrutani mũnene, ĩno nĩ tabarĩra ĩgũteithĩrĩria arutwo kuona ũũgĩ wao marĩ ũhũthagĩra nginya marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩkia cukuru. Rĩu tabarĩra ĩno rĩ nĩyo magũkorwo maraheo, makaheo seedlings, makaheo nginya fertilizer na kĩndũ gĩothe, nao makahanda, na nĩ tũrama encourage ona kũu mũciĩ rĩ, o ũrĩa meka cukuru magathiĩ mageka guo, nĩguo makũre makĩmenyaga wega wa ngirigaca, na thutha ũcio magathiĩ makendia na nginyagia ona nĩ magwĩteithia mone pocket money, na nĩkĩo tũreciria nĩ kaũndũ kega mũno gĩkundi gĩkĩ gĩtũreheire. Arutwo aya no matugĩtwo na iheo ingĩ hamwe na laptop iria marĩhũthagĩra makĩria na mathomo. Nĩ njũĩ airĩtu aingĩ matiendaga ũhoro wa ngirigaca, matigathũkie ndwara ciao nĩ gĩko na gũcirĩ kũingĩ. Na cukuru itũ nĩ airĩtu anini mũno mekaga agriculture, but I'm scoring a good grade in it. Nĩ nyitaga over 70. Nĩ nyendete agriculture mũno, and I'll make sure I'll become a big farmer after my form 4. Nĩ nyonaga gĩ kĩndũ kĩega tondũ ti nditũ ũguo mũno na mũrutwo nĩ ahotaga kũ understand tondũ nĩ kĩndũ ũreka na guoko gwaku na nĩ ũndũ ũrakenia ngoro yakwa mũno ngĩka ngirigaca. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩte gũteithĩrĩria arutwo makĩria arĩa mathomaga mathomo ma ngirigaca kuona nĩ marĩhũthagĩra ũũgĩ ũyũ nginya mĩciĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa St. Philip Gĩkĩndũ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.